ndore haga igoti riu uheo nienyu nyumo kana tiguo rudera andu itu ngamera ta mwecirie igoti riri nie ni nie ndirarengwo riguteithie we ona wakorwo nawe ndurabatara nyumba tondu wi gwaku na wina nyumba yaku hihi mwanake waku ni ari batara kugura nyumba Nairobi na yakirwo na mbeca iriku mwanake waku kana muiretu waku ni guthoma engineering kana architecture andikwo wira nyumba iriku icio gera andu aitu kiririai ni muri ona kahinda gathie wega wa maundu mariku riu andu githe matireyonera na nie niguo njiraga andu ni tukiriririe ona ohani kiriririe guthia ndoro na gambuti itirauma maguru nginya kwiriwa tondu yahota guiteka thaa 8 riu githe to nginya tuikare hamwe nigetha tusonge pamoja tuondoe gambuti kwa no tuthiguciruta to turi o wira gambuti turethi kagera tugithie mugo nie ndiaga gambuti ngari-ini tondu mundu wa miako no ndithie saiti na rĩngĩ thiaga na kuma na karatu ka mbunge wathie no cokire gucaria kindu gia kuhu rĩu ndiaga gambuti ngari-ini na inyuĩ mũrĩikaraga na gambuti nĩ ũndũ wa ukiumĩra wĩra ugekĩra gakonkong ugakinyithia ũguo na igũrũ na kabro igũrũ sio ndio maneno ya tutam na hii tutam si ya siasa tutam ni ya maendeleo na kubadilisha maisha yetu tuhamwe andũ aitũ nie ndamuthaitha tunyitirire mheshimiwa Mathi wa Mucoka niguo tunyitirire thirikari itu ya William Ruto ni mukumenyitirira ni mukumuhoera ona rumo no ile mwejigua akiuria wale watu hawana sera hawana mpango ati hawana nini hawana agenda hata nini hata akili ugeciria ni mero uru ni ungejera maita mere ndire na agenda ni agenda ikicaria nigetha ndoka atige guka gukwira maundu ma rumena na ma kumenithania kana tiguo ndigo gukwira gathoni wa Mucomba ni nyakanga ni mweru ona miwani rora magego macio make ona mahana ni meru talenta mago ona ti make ni magwikirwo na ndire ndamanyani ona ndire ndamuhutia kana tiguo riu macio he undu magucenjia muture waku njagire guka githunguri ngwire mundu wa githunguri hijoka ngwire ati igamatu uthikiririe crowd uramethikiririe ngwire atia wa mbere wi mutongoria ni uwi crowd uri ni uwi andu mena gambuti ni bara ni uwi ciana imicie ni kwaga mawira na gathani atwira ona mawira tukinyeria andu gathani my sister ngoko banga ito gaya handu harathire gogo tondu tukaga riu taru he handu ingiona andu eri ya wira umwe wa Githiga umwe wa Githunguri sorry wa Ikino umwe wa Githiga umwe wa Ikino mundu uthomeire education ni mutigwe ni uhoro uriku ndikwenda gutenderia tondu he andu maranda rekordia ya kiria matigathi kuga ati ndandikana wira itagirie kwandikana ngithi wira ndandikana ni guteithia Mathi akinyerie Ikino umwe na Githiga mundu mugeni akirihere uhoro ithe mutiraigua thirikari ino William Ruto akioya twari na shortage ya arimu na ni twaugaga ungithoma manifesto itu ya UDA na Kenya Kwanza twaugire kwina shortage ya 116,000 teachers as at 2019-2020 Kenya yari na shortage ya arimu 116,000 between then na umuthi twandikite arimu 100,000 na Githunguri guku Githiga na Ikino no mugucangia kwandikwo kwa arimu arimu mwanyita kana tiguo riu njigua angi aria mari kuo magitwira githomo githuki ni giathukire makariganirwo CBC yanjiriirie
yajirie iko ya Uhuru no wale minister wa githomo wa Uhuru Matiang'i na the late Magoha makiuma thirikari ni 2022 ni tuo ciana cia grade 10 cia JSS iguthomera meherire magitiga githomo kiharagane. William Ruto no muririkane athurwo task force ya mbere ya guthura ni ya guthura horo wa githo nigetha at least tumenye January 2023 ciana cia JSS iguthomera primary kana irathie secondary netiguo na magithondeka task force yo igitwira JSS grade 7 grade 7 8 and 9 meguthomera o cukuru-ini cia prima na gikianjia na mathina maingi arimu gutiari a JSS nio manjirie kwandikwo. The first batch ya 24,000 teachers mandikirwa JSS no muririkane riu andu matuaga macio ne twariganirwo te moke matuthomere uria githomo githukite no matiraririkana nio matigire mathu na no twameraga tukamera mugicenjia system kuma 844 give it time magikana githuri riu netu giraicokire ucokia ciana thutha ticokia 844 tituhurana na more mahana tutigane twandika arimu a kuigana na macio nimo mekikite na ithuĩ nĩguo tũramwĩra tukimwĩra two term tutiramwĩra two term attitude for politics. Two term twĩna mũbango wa wĩ na agenda ya wĩra ya kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ kana tiguo. Rĩu nĩwonaga o mũndũ Kalonzo aigua atĩ Ruto nĩ ararĩ kwao kũrĩa ukaia mali Matiriku Road agathie hau utuko. Ona alikuja kuanzisha barabara ya Matiriku, hakuna trakta hata moja. Utorane na ke Amerika. Ndamwira mheshimiwa niki utereka kuthie barabara ya Matiriku ukaia mali. Ajira wacha maneno. Yamba thie ringi na ndugathie utuko uthie muthenya riu unjire kana kwi barera. Tondu kilomita cia mbere 4 ina rami already. Oke President tware hari muru kwanjiriria Rironi Mau Summit. Ndeto guthia gogo rimwe. Kwanja andu agithika ngi ni guthire muru kaumira na hau. Riu thie wone bara ya Rironi Mau Summit yakitwo gwa. Na no igwire mundu akirugama ati ona aratuhenirie hari muru barabara ya Rironi Mau Summit na gutiri ona huru baro hau. Riu tiga huru baro ugikinyia mwisho wa mweri uyu blacktop ya mbere ni kwanjia kuigirirwo rami ugikinya July mareo igukorwo ikinyite Naivasha rami leni cia mwena umwe nigetha mambure no yate ne tondu ramba gwakwo leni igiri mwena umwe cia guthie nigetha mahinge ino ya tene mamiambure mamithondeke ringi. Macio nimo maundu mena bata miturire-ini ii kana tiguo andu aitu. Riu ndigwenda kumutinda ngimuhunjiria maundu maingi ni mwena njaria na ndenda gutegera Nyeri na njoke ndithie o kuria Kilgoris kana tiguo. Mathe aranjirire ira aranjira ndina andu a UDA ndiamwira tondu hau niho twanjaniriirie nawe UDA-ini niu mutimenyaga ni muwi Mathe no amwire 2022 agioka UDA twabangire nake na mundu gwitwa wa Macukuru higuo kwa William Ruto arora gota mundu ina mangu wona ta kuo kahoro tukiumereria gathoni akinjira nie ndatua njira ne ndatuga rucio rucini ndeho muharirie ngubia ya UDA tugethie tukira William Ruto agituria gathoni atoke kwa Uhuru akuje UDA ngemwira huamini anakuja tukiroka ngobia gathoni mutwe ya UDA ndethi gwacaragiete kia MP tuekire campaign na kanzo tiekire nake guku ni mukwenda ona ya 2027 tuike na gathoni twe mwena umwe wa two term ugo niguo mwathana kwira go the voice of the people is the voice of God ndethi nyumo twirite my sister no aigua ti ithuĩ tini gukwenda no tuga no kwendete no ti kwira obati tini nawe kwendana uria twendaine
nä må gambo wa Ngai kugerera andå ake a gä thå ngå ri marauga tå rute wä ra tå kinyä rie andå a gä thå ngå ri na kä ambu maendeleo marä a twamerä ire sindio nikirudi Nairobi jioni niambie William Ruto ni tuta ati Githunguri mnasema Ikinu mnasema Githega mnasema William Ruto na mtu ya fire si fire Kithure Kindiki tutam na maadhi wa Gathoni wa Mushomba tukae hapo turute wira hamwe neguo mwathani amurathime ni ndikwenda ukiria hau riu mathe anjira ati ndadia gioka na yukaga uguo como anapigwa ndio hivyo atakutaika ile huo Ego amutika ile